Kuringana na George Njogu uria niwe muthuri wa mutumia uyu, akinya muciini gwake kuma wira-ini ndakorire mutumia wake na thutha wa kumwetera gwa kahinda atagukinya niguo atuire itua ria kumuhurira thimu, no thimu ya mutumia uyu yariragira rumu-ini imwe iria yahingitwo na kuburi nyumba-ini yao iria mabunjire magicarania na thimu iyo. Twathie hori tukiona tiri ucio ona ni uronania uguanyi uguo ni kuga tutigimenya ni ata guthiete no ni ta thakame ironeka hau ni ta kuga ni ta thakame yathikagwo hau tondu ni ndari hindi angi agikomete hau atakuite riu no akorirwo ni kuragwo agicoka ageikio. Kuringana na ikari a itura riri o hamwe na Njogu ni giko gicungiriire hahu itura-ini riri amu mutumia uyu akorirwo atemangitwo ni ithanwa mutwe na agateo nyumba-ini yake na gukinyira ihinda-ini riri uria watabanirie giko giki ndari araikio ngono. Mutu ucio ni wari muringe muno na ithanwa ari na matemo maita meri no na ndungikihota kurora wega aroretie mutwe mwena wa rugongo na maguru na mwena wa kianda ndiahotaga kurora ona mutwe wakwa ndwari no muhindi nyaringitwo kiria one kionekire ri ni ithanwa ni na thakame. Aikaria magithia na mbere gucaka gikuo kia mutumia uyu, borithi mari mihango-ini ya gucarania na muruwe wa ukuru wa miaka 41 uria utari wonekana kuma mutumia uyu akue no uria thimu yake ituire horetio, undu uria ucungirire ekwirwo ati niwe mwikwirwo wa mbere wa njuragano ino. Ye riu ni nogete ni kumucaria tondu riri ugo kihura thimu ni mutenjari hure thimu ni mutenjari riu ni ni itakiweka na borithi ndi mweko wakwa wihe borithi ati finally no makamenya no woragire mutumia wako. Most importantly korwo twamuona ri tumenye ti urutite wira ucio nigetha tukigie na njira ya gucaria uria ungikorwo arutite wira ucio no riu agikorwo ni agithiite into hiding ni urite ri riu uhoro ucio ni urarigithia andu muno na andu othe ukaigua ta mara suspect ni ungikorwo hi akirutire wira ucio ito ndarakioneka kuma Friday. Aikari riu matigitwo makihoya borithi o hamwe na honge cia uthuthuria matabanio uthuthuria na njira hinyu niguo gutigirira uria watabanirie giko giki ni ikio ngono niguo kihoto kia mutumia uyu kionekane na oho niguo mahote gucokerera miturire yao amu ihinda-ini riri maraikara na hau ya gutharikirwo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.